Matogoretio ni Reverend Moses Njiro wa kanitha wa National Independent Church of Africa ni moretie thirikari kwe ikinyaria na ihenya kuri turia nime tutu amu andu aria makoragwo na mawathe matikoragwo no menyo wa gukura na andu wendi mwega na andu akumakungiria wara. Gikundi giki kia Mercy Beyond Religion giteithagia andu aria makoragwo na mawathe na njira ya kumatuga na nguo na irio kuri ari umoretie thirikari na andu wendi mwega guteithagiriria andu aria mari na mawathe kuhitukira ikundi cia gikanitha niguo guthengia wara wa turia nime tutu. Na nitungiuria thirikari kana gikundi kiria kingikorwa kifo ki backup kanitha na kanitha iria ciengi na mirandi teno nigetha undume no ifote gukinyira ciana iria ciena umotethio na ciana iria itarafota gukinyirwo ni utethio toyo. Nyina wa arume aya eri ni Nazarino Fundi wa ukuru wa miaka 46 na Silas Munene wa ukuru wa miaka 40 augite ndehokaga muno uteithio wa andu kuona ti othe akwihokeka kuria oritie andu wendi mwega kumuteithiriria na ite cia maguru iria ingiteithiriria ciana ciake hari gwitwara kana uteithio o wothe mundu angikorwo naguo. Ngiribotera Kameme TV, Chitagwo Wanjiru wa Foro.